Maundu mariko mabata mao ni mariko gushiria mugeni witu aleto Simon Kamau shuno mugeni ndomo tureka niko demystify kugati adwaya nevena ateneke na dari yana evangelist mugore na umuririkana atona ka wa PCA ndahorera Reverend Keriongi no deputy secretary general wakanda wa PCA muduriti Kank Reverend Kank Reverend Waihenya Noiwa nevire ashio the nitukwenda go punumurarora unatureka Kimuri muthenya wa mwana mare muwori ni nawe ri Jehova agiturathimite oyo ni hoto tegutiga oyo bwana kene wito na tukumunyita nginya akinye haria arenda guthi kigo kio hujia ni horocio nie ona guciria kira ndava wa mwako ona ndukirekeria Kimuri ni commitment ndava mwana kio ati uhoro wa kigo kia Ngai ndeo agadeciria agane gwiri kometage uhoro wa kwenda Ngai nikitwe na nyina Simon Kamau hana ngena newe nyina wa na heka udogo atwe na ciana ngici university umwe university ko ni arauni Gtech Ori ni arauni hado akiremia heno ugi ukugira class 8 mwaka uyu roka uri ogena kawa na na standard 2 okay na ningetwe na Susan Dhuku director deaf ministry at kanitha wa PCA kura Kariobangi South na gagutentore jigua kate kigosho gikorago kirekiria kiyuhite muno reke tombe turore na arua mawoni mandu tondu ni maingi MC Kariuki Ngojiria kauga hi Mike and Mike Jenga Delito, you are the light of Kenya ni murutaga wira mwega Ngai amurathime. Thank you muno Kariuki. Kamara ndaba kauga morning Jenga Waihura githikai hamwe na ageni amagegania Kimuri ni mutuhotaga ni wirutiri wanyu Jehova Ngai arathime Kimuri. Thank you very much. James Mutugi, Mike Naderito, I'm pleased today than ever. Kimuri needs a national recognition and be awarded for great work you guys do. May God bless you. This morning I wish that the government can establish good plan to cater for these special needs people. They have been left out in society, hence they feel neglected and most of them hate to be alive. I beg the government to come up with a good plan to keep these people going and we as society to accept them. Yes. James Mutugi. Eunice Gadawaria Roigatia Kaugalo Diani no Inooro na Kimuri eo program ya umuthi igeme ita special program lema dona mwana kiosio damu sokeria gatho muno Mike Naderito muraigira ginya kuria kure duma na mathina kodo guthathiagwo mugaturehera utheri akauga rathimoi na Kimuri giture na no Kimuri anyuaga gukora muciwo tukinotanga kahwa kau kamwera gaka anyue kaunira kareke tunyu gaka ona gathira ni urehe goka kahurito na bombo gukumundu okari gaka kale kanyogo ni queen okemani alugate okemani wa mboku ndagoko kweria ndo ni agoro Mike and Delito morning salimia wageni, we just glorify our God for everything. Kimuri mkona challenge moja mtafuta mtu wa sign language wa Kimuri na nigdako desi yuburu so tole muiga haria aria todo no ukore nake ni arenda kwirorera tabarira teno edo ene twerirwo ati mwitinguragia mukiuga kairoreri ithwe na ithwe tuthikagiriria I think it's one of why challenge ya kwaga kurorera ni guthikiriria thikagiriria waboi wa muturi if there is a yule witokana ni yule witu yeroreire muno dada na okay na ne join no mweka kividi takeu na ndagitari ati aiko kwina tafarira than the since inception of this one work call and show on purpose keep up aluga ni ahoto ne kividi ahoto nyira ni ndagate ri katuhingire haha Kimuri makoro Zakari Maina Mike Delito muri egageithia ageni aito muthi na ngatho nyingi muno ne guturehera njamba iyo ya na muciari ucio nigetha tumenye challenge iria mageragira no njurie ni kuri difference ya hearing impaired na deaf
kana ni undu umwe ni ukorwo gitwira Paul Muraya good morning Mike and Delito. First congrats today. Kimuri is on its all-time high. You guys are doing the best job that no one else has done. Disability is not inability. I have interacted with my friend who is deaf, and I can tell you they really pass through hard times. I'm happy for the good work you are doing. Asante sana. Samyang B #Kimuri Murega wewe wadikewega Murega kana deli. Disability is no inability. Guy aro itereria jambeo kirathimo yake. Sami mwene Nairobi morning irale koginya koria koraitagwo taga we andu matiga guitaga takataka Nairobi njuru thirikari nebatie gwikirira muno guthomithia guthomithia andu aria mari na mawathe na society no ibatie kumanyitirira na njira nene niguo onao magacire muturire-ini. Asante sana Jomo diaro igate akagwa ni ndacokia ngatho muno ni Kimuri ni kurehe my brother ucio wina hearing impaired akauga nie dekite business administration but riria ndacemanirie na andu aria mataiguaga ngehutio muno na ngicoka cukuru akauga ati AIDFR niguo break that bridge between aria maiguaga na aria mataraigua. So far kanitha witu CCIC Roiro headquarters leo tuena about 10 deaf people ne gatho nyingi muno ikorwo makanitha leo ni maji kuerera uhoro tocio ri ni undu wa bata muno. Peter Kimani Murega jega na derito geithia ageni aito thirikari nene na cia county ni irabatara kurora na njira ndiku muno kuri andu aria mena mawathe matiganite nao aciari matige kuhira ciana ciao ina mawathe na matige kumathara utondu ti kwenda kwao gukorwo mahana uguo. 1-3 tuwe hamwe sana ni mweka wega ni kuririkana andu aria mena mawathe. Tukaiga mwana SMS twakora mbere kuma Juja kwa dena twanata dena mwanata ucio wa miaka 5 special need donaga kwalia kurugama please mtanisaidiaje shiria waboinya rakirorera Derito na jega dena mwana doire na ndari aciari mami wao ni akuire ni ndamuonire riria ni ndahoire Ngai nginya na kumwenda kuri ciana ciakwa na Ngai ni ahingiirie kiria ndamuhoire na ndiramutwarire thukuru Limuru no ndara ena miaka 20 ena miaka 22 gucia ni mwanake magiro ni kumenyana na Simon at least makimenyana makoro me friends bere nene ni kugeithia Kimuri ugeithia Susan muno na ni arutaga wira mwega muno ni kiroko wa tax kuma kuria K-South akoga Mike Delito na ageni aito geithika Kimuri kudos na muthie na mbere na wira mwega kwagire okanya tagutwara ka physically challenge or ward hire akauga ati gatiba gaito ni hari mawatho maratambura andu aya ni muirori ekuria Komuthai. Simon niagenia negukinya Inooro ni tondu nituona twi hamwe na aria makoragwo mena mawathe. Ngai amurathime Kimuri mukuhi kuma Kayore. Asante sana. Hello Inooro TV, mimi ni Margaret kutoka Gedho 45. Niko na Mike Kuzo huwa haski, alikuwa very creative in school but wakati alifika class 6 aligojeka meningitis. Na by the way Mike waganto kwa ilihoro wa mwalimu na boy gwesho na boy no je no araigwa na boy no araigwa mwena daktari yaku meningitis mukirore na kutoka hiyo siku amekuwa in and out of Kenyatta Hospital saa hadi shule haedi juni kama hizo dawa zilimwa affect sana. Please how can we get help because he no longer goes to school. Oh my tukumenyore tuweka no agano wako no Githurai 45 no tutumire namba yako haude na jira SMS utwadikira namba yako
Kogosh, thanks for the program. I have a boy of that type, anasikia kidogo lakini kuongea kidogo. I love him very much. Wale wanawabagua watoto hawa not doing well. Next year anaenda class 8 but not well in class, but I appreciate that long. Wasalimie wote nijoroge ekoria agisoro ekoria busia usioga kauga hi Mike and Delito adosio maita maigi ni mariganagira na kauga no nejikaranĩtie nao kure UON na gona makoragwo na extraordinary minds. Despite the many challenges they face, they pass more than us. If given a chance, they can do extraordinary things in our nation. Nwaboi wamana. Right na Mike Moriagaroshi, my daughter is HIV positive na niarekire KCPE udoria muritu muno ni ate ona kairetu koe status yako ndahotaga kunywa dawa ciake utekumurora nindirendaga athie boarding nigetha atwike self reliant mugemuteithia atia ndaneka wega tondu agika kigeranio ari murwaru Mama Ruth kuma Limuru. Good morning all. I'd like to connect with those ladies. I'll have such a child. Na agikoro we uratwirorera hihi wena mwana kana wena mundu wanyu twaririe twire nae ni mathina mari kumuragerera na ni tu ukoro tukimconnect ndio wesiria hihi gucokaniriria aciari aria mena mwana to wako gwetu Simon mukaraniria mugathie through mukarwa challenges no ria mugiota gwikuria ni ngeretie gucaria otogwo aigua aciari ni aritu somehow tondu ni aria aingi njaritie nao ni ta matarenda undu tocio tondu aingi maigaga asa ni ngumenya uria ngurera mwana wakwa no ni ndiratekire step like 3 weeks ago ni twathiite kanitha-ini na tukiona father although ni ndiakingirire my daughter ni arathoma sign language akinyite level 3 na agithie akimuria kano tugie na andu ta Susan meguka maririe waumini niguo makimenya uria angikorwo gatagati ka auminire ni hari mundu ina mwana tocio ri agikimenya ndari wiki na etagwo Father Njau kuma kuri wa Ithaka na ningumucokeria ngatho muno tondu ni amwirire ni ku-organize na riu niguo tugietereire niguo tukione akina Susan moke matwa maririe a Cristiano niguo tuone kana tukwanjia program teyo kanitha-ini gitu. Susan wena ministry no deaf ministry korea PCA ni kuri mutungatiri deaf korea PCA Kariobangi South mutungatiri witu ti deaf ni aragia na nyaiguaga no ni akoragwo very sensitive to horo wa deaf tondu tari program oyo de ya deaf ni akoragwo very sensitive. Okay, kirega tumajuri obwori tondu Simon arenda gutwika mutungatiri Simon agitwika mutungatiri inywe inywe enyewe thini wa kanitha na to PCA na kuria kungi no yumwe ni joy ko gwito no juga ni kuria andu aria deaf mahunjagia tondu tuona twarikia service tuthia na hearing people nigetha to create awareness twarikia ni tuthiaga fellowship ya andu aria deaf every Sunday ni tukoragwo na deaf fellowship deaf nio mahunjagia nio matongoragia nio mahoyaga they do it in their own culture koguo ni mahotaga na thiomi wao na unduire wao kuhunjia na gwika maundu mao kithiao hata hivyo PCA ni turi mutungatiri na akoragwo Mombasa etagwo Reverend I'm forgetting the name but he's a good friend of mine Americano na sign language etagwo Reverend uguo akoragwo Makupa PCA neketorie kana neigwa no koloni arerera hihi tondu ni arakena okay darona ukiagira sign language agoka onake no darafatara kumenya Gikuyu arafatara gukorwo sign language ni sign language so arafatara tuoke arie na sign language na nego nekiraga kara is an ordained minister of the Presbyterian Church na ni muri masemania na mundu wito Simon matikoreto masemania na mundu witagwo Simon topu ni mari shamania no sofa matire mara shamania arasema kinyama shamania ndo apawe tuhetu kimu mutungatiri gumudita kore deputy general secretary wa kanitha wa PCA Reverend Kanga otike Simon mashamania na mutungatiri ucio twaigua Mombasa
secretary the government Johannes Owino itago Johannes Owino Simon tatwire atiriri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonaga ũroraga ũkona mangĩcenjia mũtũrĩre waku no ũkorwo wĩ mwega nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩciria hihi ta thirikari kana mathukuru kana kũrĩa kũngĩ mũthiaga atĩ maũndũ mana mangĩcenjia no makorwo magĩcenjia mũtũrĩre waku na arĩa mahana tawe Taro shukuru re no nyende tari kwa muhiano re shukuru mathomithagĩa na gĩthũngũ kama mwalimu akaria na gĩthũngũ rĩu mwalimu nĩ akĩaria na gĩthũngũ rĩu niĩ rĩ ngũigua atĩ ũrĩa aiga ndingĩhota kũmenya ingĩenda macenjie na rĩu mangĩcenjia atĩrĩrĩ nĩ arute sign language nigetha mwalimu agerie nari akimenya lugha ĩno nigetha tuhote kuelewana tondu no twende gukorwo rĩngĩ tukiruta mawĩra marĩa mothe tũngĩenda gũthomithio na no twende gũtuĩka ta pilot no twende kũmenya maũndũ maingĩ no rĩu wona anjarĩria ndingĩhota kũigua Deaf hũthagĩra sign language tondũ ona nyina kũndũ kũingĩ andũ nĩ kwaria maragia deaf ndamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ deaf arahũthĩra sign language na wanda yegi nĩ kwaria mararia andũ aingĩ mũno nĩ kwaria maragia no ũkona nĩ makĩaria na nĩ cukuru deaf ndaraigua rĩu ũgakora ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere tani no nyende gũtuĩka pastor na rĩu lugha itũ nĩ ĩmwe tũrĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa kwaga kũiguana nĩ sign language na koguo tũngĩenda deaf ma understand wega rĩ no nginya tũmathomithie na rũthiomi rũrĩa rũrĩ ruo rwao nigetha ũhoro ũcio mawĩnyite wega no rĩu twatinda tũkĩmarĩria no twage kũmahe ũhoro ũrĩa tũrenda tondũ ndangĩigua ona ndangĩnyita nĩ atĩa ũraiga tari kwa mũhiano ngĩ naigĩra deaf kĩndũ athome rĩngĩ no ũkorwo hena kiugo kĩmwe ataramenya ũrĩa kĩraiga rĩngĩ tari ũraiga atĩrĩrĩ carry on rĩu deaf arona ũkuĩte kĩndũ gatitika waigĩrĩra rĩu ndangĩhota kuga carry on rĩ ningĩ na ndana ũkururĩtie kĩndũ gakutitika ũgoko kaigĩrĩra rĩu akarigwo nĩ atĩa ũraiga rĩu kumbe ũramwĩra athiĩ na mbere na gũthoma rĩu nake akoya indo akarĩa ũgakuĩte arerwo athiĩ na mbere na gũthoma carry on we nake agathiĩ agakurugia rĩu arona wamwĩra oya indo oya mĩrigo ĩyo titikania ũrehe nĩ tondũ ĩyo rĩu tiruo rũthiomi rwake rĩu nĩ rũritũ mũno harĩ mũndũ ũrĩa wĩna wathe wa kwaga kũigua ekwenda arĩrio na rũthiomi rũrĩa kũnyita na nĩ ruo rũrũ rwa kũhũthĩra moko ta rĩu rĩ andũ arĩa maragia mũno nĩ mahũthagĩra vocabulary nyingĩ mũno na gũtinyitaga na nĩ nyendaga kũmagĩra korwo no matwarithie tafadhali handũ ha kũhũthĩra ciugo icio nditũ ta carry on rĩ mahũthĩre no korwo nĩ gĩthũngũ kĩhũthũ kĩrĩa tũngĩhota kũigua na mũno mamenye kwaria na moko cukuru athomaga atĩa ndĩrona ena mũtabuti ena mũtaũri wake interpreter wake mathiaga nake kũndũ guothe hau no nyende gũtheria interpreter no apisi Kariobangi South nĩyo provide interpreter tondũ nĩ menyire nĩ gũkorwo na deaf ũguo apisi Kariobangi South ya provide interpreter cukuru ekaga atĩa mũno rĩ mwarimũ aingĩ ahũthagĩra sign exact English akasaini na gĩthũngũ kĩingĩ mũno rĩu tũikarĩte kũu nginya tukarigwo
ni ati araiga riu tutiranyita na ari koro no agerie kuhuthira lugha huthu ndekwe kuhota kunyita nigetha tuhote gu communicate tari kuna mwalimu alikie githugu asaindete na githugu acoka koria kiuria ati ni mwanyita tondu tutirenda gutinda tugibisana na mazoga ni twanyita no kwaria mauti undu turaigua tugatiga no wega nigetha tukorwo twi polite no tutiranyita nitigiru turanyita na tondu turagetiga mwalimu ri ona twatiga ni twanyita ni undu wa guoya na rĩu tũgagĩtua nĩ twanyita no nĩ guoya tũtikorwo tũkĩnyita ũrĩa matirakorwo makaigua ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndona he kĩũria gĩ thĩinĩ waku ndĩreũria atĩrĩrĩ Michael tarĩu ingĩmũhe ibuku rĩrĩ no hote gũthoma Simon Kamau ingĩkũhe ibuku rĩrĩ no hote gũthoma tareke aria ni hatonte koraba na korwo ũgĩtwĩroragira twĩna interpreter witũ wĩ harĩa koguo Simon aramba kũmũrora akamũinterpretera agacoka agakĩmwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere tarĩu nĩ ndĩrona ĩno nĩ F ĩno nĩ DING no ndirakĩmenya ũrĩa minĩte no nĩ ndĩrona nĩ FEEDING kiugo yu ana focus ni ndiramenya no gĩkĩ kĩa mbere ni ndĩrona namba no ndiramenya ũrĩa cininĩte kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo nĩ rĩrĩ nĩ makoragwo na mabuku hihi ma gĩthũngũ mathomaga naki nĩ hĩndĩ marathoma thitima rĩ ĩto ndĩrageria kwĩyũria tondũ nĩ thitima na thitima igĩthomithio na gĩthũngũ rĩ mathomaga na gĩthũngũ mathomaga naki maybe no gerie kwaria ati it has been very unfortunate tondu kigerio kiria gikagwo ni class 8 ni mwana oraria na mwana oraigua nikio gikagwo ni mwana deaf ndu gakora mwana deaf ni akoretwo disadvantage kahinda karaihu tondu ni wira muritu agikorwo gutesto kigerio kiria gia testirwo mwana uyu ukona wira ucio ni muritu muno hari riu ukona toguo muciari aiga mwana wake ndanyitaga wega ni agwa ti ati mwana ucio ti mugi no hirobio miro ria arathomithio na ruo ri hi ndarahota kunyita wega comfortable kundu guothe taguo no rĩu thirikari itũ nĩ ĩrageria mũno na nĩ tũraigire makĩaria ũhoro wa special education na nĩ tũrehoka Dr. Matiang'i nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa igerio ciao hihi cigakoragwo ci mwanya magatestwo kũringana na ũrĩa mwe tondũ tarĩu ũngĩmwĩra I explain na language yake nĩ anyitaga maũndũ maingĩ biũ no rĩngĩ wamwĩra I explain na rũthiomi rũngĩ amwao hihi magakorwo na challenge na especially mwana waciarirwo atekũigua na akĩaragia mwana waciarirwo akĩiguaga na akĩaragia nĩ akoragwo na advantage tondũ maũndũ maingĩ nĩoĩ koguo narega kwaria no ruga njerũ no maũndũ maingĩ nĩoĩ but mwana ũtarĩ waria mwana ũtarĩ waigua we learn largely by hearing and speaking and the deaf people do not have that advantage. Thank you. Reverend Moses Kariuki ekũrĩa PCA Maua nĩ atwĩra atĩ nĩ makwĩna mũtungatĩri thĩinĩ wa kũrĩa Mombasa that we have one at PCA Mombasa in that and in that man in that young man Michael Reverend Moses Kariuki Rugate in that young man I'm seeing a clergy. Amen. Reverend Moses Kariuki na areka ũndũ thibitarĩ ya Kenyatta na thitango kwĩrwo atĩrĩrĩ igua mũndũ wathoma atũra atĩrĩ kudos to that mother akoiga atĩrĩrĩ my daughter is also 20 years Michael tarĩkĩrĩria it happened the time she had indicated she was at Kenyatta Hospital. I was also there with my daughter who was admitted to aina thina wa maitho athire agithĩnjwo akĩgĩa na wathe wa meciria Kenyatta kahinda karĩa warĩ kuo na akauga atĩ onake nwende tũrĩmwĩta tũkũmwĩta hena kĩndũ kĩretwo rĩrĩ misdiagnosis na negligence maita maingĩ ũrakora atĩ kwĩna wathe ũroka nĩ ũndũ wa either tarĩu ndũigua mam haha oiga atĩ nĩ ndawa yakĩririo na thikũ ithano ĩkadiministwo more than 15 days kana 20 days koguo Simon arĩ ũtondũ
there was somebody who was negligent we mundu tauti wira uria kwagirire miaka ni thiko ithano agithie na mbere na kuhe mwana uyu dawa ire atumire akora na hearing na ndina muthuri mwega muno ndutagira wira wa suma wetagwo wa kiongo nake mwana wake ni arorire maitho ndagiona makiria mahaha ni ndo akoheo dawa ya kindu gititwo arthritis igakirio o Kenyatta oyo hare ngiterirwo ati investigations na no agatutumira mwakiona njui wa mbui ni atwirorera wa muturi he muthuri wake wakwa etagwo Dr. Kinothi Jenga ni brother ya Kigojenga akagwa ungigathie thibitari na maiko uthikiriria haha wega ndagitari age ukuhutia uguo umenye 80% ukuinoka yo murwaru aikorwo ndurario ni ndano nginya kumoe aikorwo we na ngai no nginya gwathamia kanwa rore ngai aikorwo ni maitho no nginya arore na matu na coke atada guthondeka arore nginya thakame yaku rehana kena dawa njirwo ati ungithecwo you drop dead katwikerie ero igwa nitutwikire wale gitari ni ndaji ya kumaka Gabui ni aitwete show yake Gabui ni atwete na hamwe na maregitari tunacioria ona ithio twenda kuria maregitari nitabarira ya Kimuri muthenya wa muthi tukiariria uhoro wa Mabata aria makoragwo maikara na mawathe na twina Simon goko twina maito wao na hana ngena na twina Susan aria maratutwara through na kaingi tukirora ati disability tura rigi mundu tarona rigi tukona mundu hihi mwoju no nituriganagirwo ni mundu uyu utaigua no araria no ndeuria tirire Susan tukibureka gari no nda gutwika cancer katwambe twikiri tondu ni njui katwikiri tugicokania gutwira uhoro ucio tabarira ya Kimuri twikirie tucoke ni undu wa gutiriha